I see. Tore back in the days. Nuona gariri, sana sana ri, taruga ici ri, ongerutirwo rugongo ri, urehwo Nairobi tene ri. Ni gwakoragwo na ka excitement keho, wetiagira. That is the same thing ya hapenaga kwi mathukuru. Na rugongo ni undu wa mundu taratheria ri. Rugongo ni gicagi. Rugongo ni gicagi. Nona. The same case ni ya hapenaga kwi macukuru ma rugongo. Mungerutirwo rugongo, gutioke there something ira happen gwi thukuru ciana guko riu urban, ringita Alliance mangu ni mwaiguaga muri akenu muno no mwe cukuru ni mwakena muno muthiete kwanja cukuru mu consider eiga iguru rianyu. Yes, ithuĩ twatwaritwo Pioneer, tugithie Pioneer guthaka Pioneer mubira, tukiria kwanja twikora kwanja Pioneer acio kwanja mariaga diet yao, tukimahura bao nyana magitwe mucere wa nyama. Riu no imagine umete rugongo ukarehwo ruthukuru ya gikira teyo riu thina wakoragwo riri you see ni mukuhota kuingira na andu acio na wacoka thukuru ri kana ona wathie gicagi-ini ri ni ukuhota kuganira andu ndirari Alliance twari na andu amangu twari na andu aku no riu thina wokagera riri language barrier ikifika ni kwenye matamchi katika kizungu hau ni tworanagirwo maundu-ini maya mangi mothe ma mithako maki twi sawa maundu ma moko na maguru maundu ma moko na maguru ni sawa mau twako twi sawa no moka ni maruthiomi maka ni maruthiomi wakinya wagikoraga ni wathie ni mwaba gwatuika muthiri kwina math contest kana kwina debate sana sana thina wokagira debate kwaje korwe githweri ni kiegai githweri ni twageragia Gostrago no twaragia githweri gikuyu twendei kuna kujo marienda manaona ate leo tuko na mjadala tunaongelea kuhusu ama tunaongea kuhusu ni kwaje maigo auga kuongelelea bas mimi manasema language yale hathina tondu wakoraga riri sometimes reke mwathieta Alliance kindu kia mbere kia ri hathina ni hathia ugakora kindu kia mbaki ya introduce ogwo kia mwenderia guoya ugakora thukuru wa Alliance wina bathi na inyuire nisa ni mukomboreirwo ri ti theru ndi mugutwikanitie ngongo yes na kwaje gutire rami Mwetheirwo ngari ya mundu wa budi ati wigua mwalimu arugama as you know leo tunaenda Alliance our pilot is here we are privileged to have Mr. Kamau who decided to volunteer his own airplane which will jet us all the way from Murang'a to Alliance. Yazoka kirwa riri yazoka kirwa karedio hetore nituko twa ndereba no iguage oria umite kwa manufacturer then undu ungi kwendageria guoya ri wakinya Alliance ka mwasema na andu acio Alliance ri ugakora bathi yao ri irehokerwo murutwo yene wakora macukuru ginya ati kwe murutwo wihokeirwo akaneo macabi ma bathi yao agathia kahingura na akaruta kindu na akahinga ucoke ukore muiritu ucio kana mwanake ucio ekirite blazer ahana principal anyu no furana na we no furana na sati era hakuhiriria nenda gutuika white ndirenda hau gatagate-ini can't no can't tell ucoke ukinye mwalimu wanyu wa githungu ri arugama haria ku introduce thukuru yanyu ri arugama ige ladies and gentlemen peoples my fellow teachers as a Wakagogo Secondary School we have our representative here we have a representative here and the name is Godoka ha na muguthia debate ya githungu mwalimu akamugambia pa
And you see, thukuru cia Alliance rĩ nĩ makoragwo na privilege nginya rĩrĩ ya kũjoke around na arimũ wao. Nĩ ũkona andũ acio me free na mwarimũ. Na niĩ ningĩathakire Mr. Maina. Era we, toka hapa. Mwalimu wanyu ahanda tirĩina wa military. No akinya nĩ indo cia moko. Mwagaragaragia wega mũno. No harĩ thukuru ingĩ ciarĩ kamutugo ka rĩrĩ. He sister school, he thukuru ũngĩathire, ũkore mena indo nyingĩ, wĩrirĩrie kũiya kĩndũ, wone wĩna kĩndũ gĩa thukuru ĩrĩkũ. Kana ndĩragĩtigana gĩkombe gĩa Pioneer. Ndatigana gĩkombe gĩa Pioneer. Ĩrĩa harĩa Maragwa. Narĩ nakĩo. Nĩguo Oni no nginya ume na souvenir. Ndaibira souvenir. Ejira ya kuonania ndarĩ Pioneer. Kegwĩre maũndũ mau nĩ matũcanganyaga. Cukuru icio. No rĩu na inyuĩ mũngĩgwa ground ta kĩwanja. Mwagwa ground kĩranga. Atĩ nĩ mũbira. Mũkũmathakĩra mũbira batarĩ mona. International. Alikuwa mũtirĩ na iratũ mũicanũri. Icanũri nĩ magũrũ matheri. Mũtirĩ. Mũicanũri. Hakinya nĩ variable. Kana mahenya ma mĩkĩra. Kana ma mũkĩra. Waigua gwathomo harĩ ũguo mũnene wa zone warũgama. The people who proceed, the schools which will proceed, they as follows. Aya, Kagogo Secondary School, Ndutura Secondary School, na Mugunda. Witeithia Secondary School, you are proceeding to semi-finals. We are very sorry for ukaigua thukuru icio ingĩ itinonerwo handũ no hakinya nĩ kũ debate webe. Nĩ thaa kenda na 44.